Nogeni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na turakwariria imwe kwa imwe kuma gukuguo kundu kuikaine ta Kahawa West kuria muthenya wa ira mathaini ma rucini mathaini ma thaa ithano kuragire na mutino muru mutino wa nyumba ya gorofa mugwanja iria iragikorire igikigwa mathaini macio ma rucini na thaici niturikitie gukorwo tukihura kambi o ringi nigetha gukorwo tugikumenyithia uria maundu maragithie na mbere na gukorwo magikihanika gukuguo mwena wa Kahawa West na kumenya hihi kana nyumba eno kana matigari ma nyumba eno ni maragikorwo magikieherio na otoguo urakiona thutha wakwa ni hindi mihango ya gugikorwo nyumba eno igikorwo igikirorwo kana matigari maria maragikorwo magigitigara thiini wa nyumba eno maragikorwo magikirutururwo na niturakiona gukiri na ugiteri muingi muno mabitha a borithi ni igite ugiteri muingi muno gicigo giki na oho aikari muci uyu makiyumiritie na njira nene muno makiria nigetha gukorwo magigikira wuira hihi maundu maria maragithi na mbere na gukuhanika gukuguo mwena uyu wa Kahawa West na nitugukorwo tugikiaraniria na eri kana atatu ari hihi maragikorirwo makionera mutino uyu ukihanika kuona urari mutino urari muru muno makiria na nitugukorwo tukiaraniria nao matutaririe uria guguthie na mbere na gukorwo gukihanika no mwiroreri mbere ya twara na aikari kana aria marakorirwo makionera mutino uyu ukihanika muthenya wa ira gwenda hihi korwo muhuri wakwa wa mbica no tugithie mwena uyu wa thutha kana thutha wakwa ugikorwo ukiona uria hihi mihango eno ya Uhonokania iragithie na mbere kuona ni hindi mihango eno yakorwo igikiambiriria na niturakiona thiini wa nyumba eno ni kurakionekanaga ni kurakiri na uritu munene muno na kuringana na uria turagikorwo tugitaririo ni ati ni kurari na mwanya munene muno uria uratumite aikari nyumba eno kana aria marakomborete nyumba eno magikorwo magitaririo hihi ni wega magikorwo magikivacate kana magietha nyumba handu hangi kuona urakiri ugwati munene muno makiria turakiona ni gukiri na matigari ma indo cia aikari aria marakituraga nyumba-ini eno aria matarakihotete gukorwo magikiuma thiini wa nyumba eno mwena uyu ni turakiona gukiri na indo ta ite ni kuri na mikondoro na indo ingi nyingi cia nyumba na mwena uria ungi turakiona ni hindi mihango ya gugikorwo ya Uhonokania kana indo iria iragikorwo igitigara thiini wa nyumba eno iragikorwo igithie na mbere nigetha hihi tugikorwo tukimenya kana hihi ni kurakiri na andu marakiri thiini wa giikaro giki kana thiini wa nyumba eno itanacoka gukorwo igikigwa na gwenda ugikorwo ugigiikaro hau nigetha tugikorwo tugikumenyithia uria maundu magugithie na mbere na gugikorwo magiikara na nguririkanie o ringi ati ugitiri ni uthiete na mbere muno makiria ni turona maabitha a borithi ona aruti wira a kuria guo kundu kuikane ta Nairobi County timu yothe ya Sakaja ni kiroretwo igigiuka guku ni undu wa ku rescue kana hihi kungigikorwo kukiri na andu aria maragikorwo magigikomerwo ni nyumba eno magikorwo hihi magikirutururwo na nigetha tukimenye uria hihi gugikorwo ugiikara mwena uria ni hindi mihango ya Uhonokania iragigikorwo igigithie na mbere na ni ndeto yake ha muno mwirereri kuona nyumba eno irari ya floor mugwanja no indi iragigikorwo igikimomokana tugakihoka hihi mihango eno ya gukorwo indo ici cikirutururwo ni gugikorwo igikirika muthenya wa umuthi na nguririkanie ni wega uthie na mbere na gukwirorera guku gwa Gikuyu Flavor Media ni tondu muthenya wa umuthi tuhurite kambi gukuguo gicigo giki nigetha tutigirire ati undu wothe uria urathie na mbere na gukorwo ukihanika gicigo-ini giki tugukorwo tugikumenyithia undu wothe hihi kungigikorwo na andu makiri guku ni tugukorwo tugikumenyithia na hihi kwaga gukorwo nao no tugukorwo tugikumenyithia na turakihoya hihi gutigagikorwo na andu maragikorirwo magigikomerwo ni nyumba eno na ni wega uthi na mbere na kwirora Gikuyu Flavor Media na nguririkanagia kaingi na kaingi agikorwo urerora video citu utarira subscribe ugetikira gukorwo subscribe na nigetha hindi ciothe tukikira video njeru ugagikoragwo ukiri wa mbere gukorwo ukimiamukira reke tukorwo tukiaraniria na amwe aikari nigetha matwire hihi uria hihi mutino uyu uragikoriro ukihanika ni tondu ndeto iria ciothe turagikorwo tugitaririo ni kwirwo twiritwo na koguo ni wega tugikorwo hihi tugikiaria na aria mareyoneire mutino uyu ugikorwo ugikihanika
mwiroreri o toguo rakiona ni turikitie gukorwo tugicokereria gukuguo mwena wa Kahawa West haria nyumba ino iragikorirwo igikigwa mwiroreri na kwa ihinda riri mihango ya gukorwo nyumba ino ikirorwo kana igikorwo igikirutururwo ndiri iragikorwo igikiambiriria no ndiri tuthi na mbere na gukikumenyithia uria gugukorwo gugithie na mbere. Mombis. Na mwiroreri aikari no magithiete na mbere na gukorwo magigikinyia na njira nene muno nigetha magikorwo magikiona mihango eno ya uhonokania uria igigukorwo igikihana ugikirorera mwena uria ungi ni kuona ni gukiri na maabitha a KDF aikari na andu aingi muno aria magikoretwo magigikinyia igicigo-ini giki nigetha gukiona hihi uria mihango eno igugikorwo igigithie na mbere na ngumenyithie ni wega uthie na mbere na gukirorera guku gwa Gikuyu Flavour Media ni tondu video ici ciothe ugugikorwo ugiciamukira imwe kwa imwe kuma guku guo kundu kuikaine ta Kahawa West. Ngoririkanie o ringi ni guku Kahawa West kuria muthenya wa ira mathaa-ini ma rucini kana thaa 5 kurarikirie gukorwo gukigia na mutino muru wa nyumba ya ngorofa 7 iria iragikorirwo igikigwa na njira njuru muno makiria na kana iragikorirwo igikigwa kuforerekera kana ku sink thiini wa giikaro giki na tutiri turamenya wega kana hihi ni gukiri na andu aria makiri guku thiini kana aria marakiri guku thiini no indi ni gukorwo gikikura kambe guku ona mihango ya gukorwo gikiumburio igithie na mbere nigetha ndigirire ati we mwiroreri ni wagikorwo ugikimenya wega uria maundu maragithie na mbere na gukorwo magiikara guku uguo. Maya ni matigari ma nyumba ino toguo ragikorwo ugikiona. Let me just go and pick maybe 2 or 3 witnesses and hear what they have to say about Mobi.
Unajua mimi sikuchukua Katawizi. Rosa. Nikirudia hande, nasikia unanitafuta. Chalo. Amekesha huku. Mwiroreri maya nĩ matigari kana ici nĩ imwe cia indo cia arĩa maragĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno, kuona aingĩ matiragĩkoretwo marutĩte indo ciao, no kũthama hihi nowe marambĩte kũhota gũkorwo magĩthara mĩoyo yao, no indo ciao irakĩrĩ gũkũ, na otoguo ũrakĩona nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gũgĩkorwo indo ici cikĩrutũrũrwo gũkĩrorwo kana hihi gũkĩrĩ na andũ marĩ gũkũ ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere.
Yo alikuwa ameniacha last time kazuri sana. Niko asili nenda sana. Ni mix to flip sana. Wajibika tena kaya na mimi la kama hiyo industry. Mbona lakini consistency yote ni kama jana pia kwa hali hiyo. Jana wapatilina ni bora. Oguo niguo mwiroreri maundu makihana guku guo Kahawa West haha uguo handu hoikene ta Equity Afya hakuhi na kanitha wa AIC Kahawa West kuria mihango riu ya matigari ma nyumba ino iragithi na mbere na gukorwo igikirorwo gukirorekana hihi uria gugikaire guku guo rugu tondu gutiri kuramenyekana wega kana hari andu marakomeirwo kana uria kuragikurirwo kugithie na mbere. No nguririkanie ni wega wikare o haha kuona ni nguthi na mbere na gukwira maundu imwe kwa imwe o ta uria marathi na mbere na gukorwo makiyumiria ona makihanika guku uguo mihango ino ya Uhonokania kana nyumba ino igithi na mbere na gukirutururwo gukionekane uria gukihana na guku guo thi.